Ona thengia ya nditi nyingĩ ciĩgĩmainie na ũteti mũkĩrũku hamwe na kũhĩtũkio kwa watho wa ngombo iria ikoretwo ihotometie umithio wa mabengi. Bengi ya Equity no ĩthiĩte na mbere na gwĩka wega kuona thĩinĩ wa riboti yayo ya itĩna rĩa mbere rĩa mwaka wa 2018 nĩyandĩkithĩtie wongerereku wa faida na gĩcunjĩ kĩa 22% nginyagia ciringi birioni 5.9 kuuma harĩ ciringi birioni 4.9 mwaka muhituku. Ringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. James Mwangi, mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie umithio ũyũ nĩ wongerereku wa ahuthiri a motungata arĩa mongererekete na gũkinyeria andũ milioni 1.2 hamwe na kuongerereka kwa onjoria na gĩcunjĩ kĩa 9% nginyagia ciringi birioni 382.4. Bengi ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte mũno nĩ andũ aitũ arĩa maikaraga nja ya bũrũri na nĩo twĩtaga diaspora. Remittances ciao nĩ ciongereire kuma birioni 3 kinya birioni 18. Thengia ya maumĩrĩra maya, ndereti ya watho wa kũgũithia marĩhi ma njoherera kũrĩ ngombo iria iheanagwo nĩ mabengi na ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2016 nĩ gwetetwo gũkorwo ĩrĩ kĩremithia kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhĩnga ũhotekeku wa Wanjikũ kwĩgwatĩra ngombo. Interest capping ndĩateithirie mũndũ wa kawaida tondũ ũrĩa yakire yamũrutire kũrĩa akombaga na gĩcunjĩ gĩa 18 ĩkĩmũtwara agakombe gwĩ Cairoko kũrĩa akombaga na gĩcunjĩ kĩa 30 o mweri, ĩkĩmũtwara microfinance institution kũrĩa akombaga na gĩcunjĩ rĩngĩ kĩa 30 harĩ mwaka, na ĩkĩmũtwara gũtuĩka rĩkombaga rũni ici cia thimũ-inĩ harĩa ararĩha o gĩcunjĩ gĩa 5 o wiki. Warora o wiki ararĩha gĩcunjĩ kĩa interest ya 110 o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria kuma wabici nene cia Equity mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngetwo Njenga wa Wambui.